Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa mwanya na gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waigũrũ ũrĩa ũtũnyitĩte ũgeni nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga ciĩgiĩ ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ, ũtongoria wa bũrũri harĩa ũkinyĩte na mũno makĩria mĩto yake hihi thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thengiũ mũno makĩria gavana Anne Mumbi Waigũrũ nĩ gũtũnyita ũgeni. Kirinyaga kwerwo atĩa? Thengiũ mũno Mumbi, nĩ gĩikaro gĩkĩ Kirinyaga tũtirĩ na ũru, tũrauga wĩra warie. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũtũnyita ũgeni o rĩngĩ. Nĩ twambĩrĩirie na ũhoro wĩgiĩ thirikari cia matũra. Nĩ tũramenya nĩ ũkoretwo ũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana matĩna merĩ, na ningĩ ũririkane nĩ mĩaka 11 kuma rĩrĩa thirikari ici ciambĩrĩirie. Kũringana nawe rĩ, tũkinyĩte ha na nĩ tũratacũkia makinya marĩa magĩrĩire harĩ gũkinyanĩria muoroto ũrĩa warĩ ho wa thirikari cia matũra? Nĩ tuge harĩa tũrĩ tiho twambĩrĩirie, na ũhoro wa thirikari cia county nĩ tũrathiĩ o tũgĩkũraga o kahora na gũthiĩ na mbere kũheana service ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora mwena wa Mount Kenya ũrĩa kwarĩ tũtarĩ na devolution, na rĩu nĩ tũthiĩte makinya maingĩ mũno mbere. Warora kaunti ya Kirinyaga kwĩna development cikoretwo kuo itiarĩ kuo. Warora ona kaunti rĩngĩ onokorwo nĩ Murang'a kana Nyeri kana Kiambu nĩ ũkuona nĩ tũthiĩte na mbere. Kwoguo no tuge tũtirĩ harĩa tweciragia tũgakorwo mĩaka 10, no tũrathiĩ na mbere gũkinyĩra mwerekeo ũrĩa twendaga rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa devolution. Hĩndĩ ĩyo ũrakoretwo ũgĩtungata ta mũikarĩri gĩtĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩgweta makoretwo makĩremithia kana gũcokia na thutha muoroto wa thirikari cia matũra? Ũhoro wa mbere, na nĩ wĩiguĩte mũno ũhoro tũkĩarĩrĩria mũno makĩria, nĩ ũhoro wa mbeca. Mbeca igakorwo ti njiganu ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeca iria county zirauga irendekana nĩguo tũhote kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, mbeca icio igakorwo itirakinyanĩra. Na ningĩ warora mwena wa mbeca ona iria tũraheo itiũkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo challenge mũno ya mbere nĩ ũhoro wa mbeca gũkorwo ti njiganu ũrĩa kwagĩrĩire, na ningĩ igoka ona icio itaiganĩte tukona nĩ iracererwo. Nĩ wega nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Nayo nĩ ĩmwe ya sector ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ mathĩna, arigitani gũkorwo makĩgoma, wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ, mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa county. Kũringana nawe thĩna wĩha, na hihi kwĩna amwe makoretwo makiuga atĩrĩrĩ, motungata maya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcokio moko-inĩ ma thirikari nene. Woni waku nĩ ũrĩkũ? No gũkorwo kwĩna challenges cia human resource, yani kuga madagĩtarĩ, ũhoro wa matransfer kuma thibitarĩ ĩno kana gũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ, kana maũndũ ma promotion. No mau matingĩkorwo gĩtũmi gĩa kuga atĩ tũcokie function ĩno kwĩ thirikari nene. Na nĩ ũndũ katiba ĩrĩ o kuo na yugĩte health nĩ devolved, nginya rĩrĩa katiba ĩgacenjia no mwaka tũkorwo tũgĩcaria njĩra ya gũkorwo na health care ĩrĩa ĩraruta wĩra wega county government-inĩ, nĩ ũndũ ũguo nĩguo constitution yugĩte. Nĩ tũcoke hau hegiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbeca kũrĩ county, na ica ikuhĩ nĩ ũrakorirwo ũkĩona ngucanio ĩrĩa ĩratindĩkĩrĩirie kamĩtĩ ya mwanya kuma kũrĩ mbunge ya senate na mbunge ya bũrũri gũkorwo makĩingĩrĩra na maraiguithania ciringi birioni 387 handũ ha iria ciendekithĩtio thĩinĩ wa watho ciringi birioni 400. Hihi thirikari nene na thirikari cia county ibatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha thigithigi ici ikinye mũico, tondũ ti rita rĩa mbere thĩna ũyũ gũkorwo ho? Kĩhonia kũringana nawe nĩ kĩrĩkũ nĩgetha motungata matikahotome thĩinĩ wa thirikari cia county? Gwĩciria thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũno makĩria, wa mbere nĩ gũkorwo na departments cio ndĩrauga imwe cia national government gũkorwo matirenda kũrekia functions cia county government. Nĩ ũndũ okorwo nĩ mareketie function icio ciothe cia county government, matingĩkorwo na ngucanio ĩyo ya kuga mbeca ici ikorwo nĩ iratigwo national government. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩa mbere. Gĩtũmi kĩngĩ nĩ gũkorwo atĩ twĩna
andu amwe matara korwo makinyita muno mbeca cia county iheanagwo ni undu wa ki matirarora makona ni service delivery iraheanwo kwi mwananchi ni undu ungiona mbeca icio iria twendaga cia 400 billion ona ne ko reduce to reduce it ni undu county government marora service delivery ya healthcare marora service delivery ya agriculture na mai marora wira uria wothe tuhetwo ni constitution na katiba ni twendaga gukorwo na mbeca makiria ya bilioni 425 na warora tugithie tugikorwo na negotiation tugikinya 400 kwoguo ni kwaga understanding iyo ya kumenya ati mbeca ici irathie kwi muingi na ni muingi urarutirwo wira ingikuhe example imwe twatwarire igoti-ini ni uhoro wa bara bara iria cia rural roads ciagirwo gukorwo ikirutwo rutirwo wira ni county government no ukona national parliament ni marenda mbeca icio cikare na county ne CDF under CDF kana members of parliament tukakorwo riu kwina ngucanio yo no tugikorwo ni tugukorwo tuki respect constitution uria kwagirire na kurugama na katiba uria yugite functions iria cia county heo counties na mbeca iria ciagirire kuruta wira ucio iheo counties ni tugutiga ngucanio tukoretwo nayo no wega ni wakorwo kigweta horo wigie waki wa barabara na gwiciria ni mwambiririo wa kiumia gieki kagumo Kirinyaga kwina muingi urarurunganire ni undu wa president kuruguria waki wa barabara iyo na mwene kandarathi ndari akinyaniria na barabara iyo yaruguririo mweri wa 9 September thina ni uri kuhoka ni tabarira ta icio tondu iyo ni county yaku ni county yakwa no fareo ti fara ya county ni fara ya national government na kuringana tugitwiria ni tukwirwo kwina challenge ya tuge ni mbeca contractor akauga ndaheto mbeca uria kwagirire nikyo aremeto gwikatia gucoka ground na ntura hope ni undu ni turona Kenya Revenue Authority ni rathi na mbere kugania mbeca ni magukorwo na priority ya kuruta mbeca uria kwagirire niguo contractor ucio na ariangi aria matigite wira macoke wira-ini na fara icio ciako na guhopu na changes iria munene ekite riu ni undu wa ko improve service delivery at national level ni guteithia na ni tukuona contractors acio magicoka wira-ini reke tuhutiririe hanini riri ni itena ria kuria muthia wita governor wa Kirinyaga na hena maria ukinyaniirie hihi hena tabarira ya wezesha Kirinyaga hena horo wigie urimi na mangi hihi no wega ukorwo ugitariria mwiroreri wa Kameme TV maria ungirahira na hihi kana hena makinya ungienda uria ugukorwo akioerera akorwo akirumirira na gitumi gia kuria kiuria giki ni tuonaga governor auma kana ehera mutongoria ehera tabarira iria ambiriria igatiganirio hena gacira ungienda arumirire ugitamburukagia maria ukinyaniirie urengiuga ni wira uria turutite Kirinyaga ni tukoretwo na blueprint iria ikoretwo tuge ni plan twambiririe mwaka wa 2018 na tukiandika mubango wa miaka 15 na niyo tukoretwo tugirumirira na nie ona riria ndokire ni ndakorire governor uria ungi kwi mawira ambiririe akiremererwo kana agitiga menuthu ndiatiganirie na mawira mau tuge ta health center iria ciakwamite ni ndikitie health center 20 na imwe ngaka njeru na iria ingi ngarikiriria kuria gwatigarite na nguhopu aria maguka twarikia nao ni maguthi na mbere kuheana service uria kwagirire warora mwena wa ugima wa mwiri Kirinyaga itiari na thibitari ya level 5 na ni twakire thibitari ya level 5 tukiruta thibitari itu ya Kirugu ya kuma level 4 yari thibitari nguru muno tugiaka ingi njeru ultra modern ina gorofa ithana tukimikira equipments nginya cia ICU na HDU CT scan renal machines na o muthenya outpatient ikoragwo ikirora andu makiria ya 600 na inpatient ukona twina andu makiria ya 400 na drahopu uria goka aguthie akiexpandaga na tigucokia Kirinyaga na thutha warora mwena wa urimi
arimi a Kirinyaga kuria tumarutite ni kunene twathire tuki-identify value chains citũ nĩ ũndũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ arĩmi. Kwĩna kahũa, kwĩna mũcere, kwĩna macani, kwĩna ũrĩmi wa nyanya, kwĩna avocado, na tugakorwo nĩ tũrarora ũrĩa tũngĩteithia arĩmi na extension officers, na nĩ makoretwo makĩongerera production yao, na nĩ ũkũigua andũ a Kirinyaga makiuga wĩra nĩ ũrarĩa nĩ ũndũ ona mbeca iria marakorwo makĩnyita rĩu nĩ nyingĩ gũkĩra iria manyitaga tene. Ona warora nationally, warora kahũa gaitũ nĩko gakoragwo na mbeca nyingĩ gũkĩra nginya kaunti iria ingĩ. Warora mwena wa mũcere, mwena wa Mwea, twakoragwo na one season ya kurima mũcere. Rĩu twĩna season igĩrĩ na tũrathiĩ kuongerera season ingĩ ya gatatũ. Mbeca iria arĩmi a mũcere marakorwo makiona mwaka mũgima nĩ makĩria ma bilioni 20, over 20 billion shillings irathiũrũrũka Mwea na mwena ũcio nĩ ũndũ wa gũkũria mũcere na increase productivity. Kwoguo warora wĩra ũrĩa tũrutĩte, nĩ tũrutĩte wĩra Kirinyaga na tũrahope andũ a Kirinyaga mũtongoria ũrĩa magathura 2027 na nĩ akorwo mũtongoria wĩna kĩoneki na mũndũ ũngĩhota gũtwara wĩra ũcio mbere kũringana na plans iria tũkoretwo nacio. Na ndĩkĩrĩrie njuge rĩu ona tũtirĩ mwena wa siasa. Warora Kirinyaga no iguĩte andũ makiuga gavana wa igũrũ nĩ akirĩte mũno nĩ ũndũ ndĩ wĩra-inĩ, na andũ a Kirinyaga mathurire ndĩmarutĩre wĩra. Na tũtingĩkorwo atĩ o mwaka twĩ siasa-inĩ. No kahinda ga siasa nĩ gakinya andũ a Kirinyaga nĩ magathura atongoria arĩa marenda. No rĩu nginya mwaka ũcio wa 2027 turauga turutire mũingĩ wĩra na tũthiĩ na mbere kũrehera andũ aitũ development ũrĩa kwagĩrĩire. No ngĩkiraga gavana no wega kũigua mawoni maku megiĩ ũrĩa ũteti ũregariũra. Wĩta mũtumia mũtongoria rĩ, nĩ wĩiganĩire na mogarũrũku marĩa marekwo hoka nĩ gũkuruhania atumia? Reke njuge ta atumia na nĩ twambĩrĩirie ithuĩ ta Council of Governors kĩndũ gĩtagwo G7 nĩ ũndũ nĩ twendaga kuona kana no tũthiĩ na mbere kuongerera atongoria atumia nĩ ũndũ ona ũngĩtuona tũrĩ mũgwanja, warora nĩ mũgwanja na governors othe nĩ 47, kwoguo na tũtikinyĩtie 30%. Na ningĩ warora nginya bunge atumia arĩa marathurwo ti aingĩ mũno, nĩ ta hakuhĩ 30 out of tuge 290. Kwoguo nĩ tũrenda kuona ithuĩ ta atumia arĩa tũthurĩtwo na atongoria ũrĩa tũngĩteithia mũingĩ kuonania example atumia no marute wĩra na marute wĩra makĩria nginya mathurwo, na tũrahope rĩu tũgĩthiĩ na mbere mũingĩ wa Kenya to Mount Kenya, mũingĩ wa Kenya nĩ ũkuona that atumia nĩ mabataire kũheo itĩ na nĩ makũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra mangĩheo chance ĩyo ya kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ mogarũrũku marĩa marakorirwo magĩkwo thĩinĩ wa ndudu ya minister? Mawoni makwa nĩ njuge president no mwaka akorwo na gĩtũmi, nĩ athikĩrĩirie mũingĩ wa Kenya akaigua kuria kwina gathina karia karatuma thirikari yake itikahote gukinyia wira uria kwagiriire, na nara onire ni wega gucenjia ministers amwe, na tikuga ni unique kwe president na ithuĩ twe county government ta governors nitucenjagia ministers aitu. Ungiona wira ndurathi uria kwagiriire na kwina kundu ungi improve ni ucenjanagia weka reshuffle niguo wira ukinyanire uria kwagiriire. Kwoguo president ni mwaka akorwo ni athikiriirie muingi wa Kenya akaigua kuria kwina thina na akona ongerere atongoria aria arona mangiteithia thirikari yake gukinyaniria promises iria aheanire riria athuragwo ta president. Tukirikiriria ri itena ria kurira Kenya muthia 2027 ndiramenya kana hena giturwa kinenanene urarongoreria hindi yo meciria-ini maku? Nituge ni tene muno. Neo hindi turarikia mwaka wa 2024. Tuna miaka ingi 3 ya kurutira andu wira. Nie focus yakwa ta gavana wa Kirinyaga riu ni kuruta wira haria thuritwo ni andu a Kirinyaga kurikia wira uria nyambiriirie, kurikia andu makiugaga wira ni waritie Kirinyaga, na tugikinya mwaka wa 2026 2027
riu ni tugakorwo tukimenya uria kuhuana na ni tukamenya njira iria tugakorwo no ningi uria ingiuga ni ngakorwo ndirutire guthie na mbere kurutira Kenyans na muingi wa Kenya wa Mount Kenya wira uria kwagiri ni undu nie wira wakwa ni wa muingi wa public service koguo tikuga ati twarikia wira wa governor ni kuma tugakorwo tugukorwo kuo na kahinda gakinya ni tukamwira kuria turathie. Thengio muno makiria ndiramenya hihi ndumiriri yaku ni iriku kuri a Kenya maburaini maya ma Christmas makoretwo mari mahinda maritu muno makiria kibeca. Ndumiriri yaku ni iriku kuri aikari akaunti ya Kirinyaga na Kenya? Reke njuge kwi aikari ya Kirinyaga na aikari ya Kenya ni tucokie ngatho muno ni Ngai gutukinyiria December na mwaka guthira ni undu ni wendo wake na tigani Ngai tutigire haha tumere turamahoera Christmas njega na mwaka mweru mwega na turahoya mwaka wa 2025 ni gukorwo mwaka mwega gukira uyu ukirite wa 2024 na challenges iria tukoretwo nacio 2024 ni gukorwo ithirite na tukorwo na hope ni undu bururi uyu ni witu na ithuĩ ta Kenyans gutire kundu kungi tungithie tuwake na tuthie na mbere kunyitanira na atongoria na andu aria angi tutware bururi witu na mbere. Merry Christmas na mwaka mwega mweru wa 2025. Nĩ ngatho muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tumana gĩikaro kia mwanya na governor wa kaunti ya Kirinyaga twarunga ũhoro wĩgie utongoria na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku o rĩngĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Annie Mumbi Chege.